Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ mwena wa Chonyi kaunti-inĩ ya Kilifi, afithaa mũnene wa hinya wa thitima Wilfred Baya augĩte thirikari nĩ ĩrugũrĩtie macini o hamwe na indo cia gũthondeka makara ma kĩrĩu marĩa augĩte atĩ nĩ matheru na matingĩthũkia marĩa matũrigicĩirie. The aspect of this energy planning process is the need to mainstream clean cooking energy, because for a long time in this county, and not only in this county but in the country as in general, cooking energy has not been prioritized. Oho Baya nĩongereire atĩ thirikari nĩ yanjĩrĩirie tabarĩra cia gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũngĩhũthĩra macini ici nĩguo ũhote gũthondeka makara maya. Tabarĩra ĩno nĩ ĩmwe ya mĩbango ya ũigithia ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gwaka na gũkũria iganda. Tutakuwa tunafundisha watu wetu, vikundi vya wamama, vikundi vya vijana, jinsi ya kutengeneza makaa ya kisasa, charcoal briquettes, na katika zile charcoal briquettes itaweza kusaidia kupunguza deforestation, itaweza kusaidia kupunguza mambo ya charcoal burning. Hii tukiwa nayo, gavana wetu, waziri wetu ama viongozi wa Kilifi watakuwa na uwezo wa kutafuta investors ama wahifadhi kuja kuweza kuinvest katika mambo ya kawi ndani ya Kilifi yetu. Afithaa a hinya wa thitima nĩ macerete ceceni-inĩ ĩmwe ya ũrutani ya Mwarakania mwena wa Chonyi kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩa marugũrĩtie mathomo maya ma ũthondeki wa makara na indo cia kĩmerera. Mũtaaramu wa ũciarithia wa hinya wa thitima Jekonaya Kitala augĩte thirikari rĩu ĩhũthĩrĩte makĩria ma shilingi milioni 400. Vile teknolojia ile tunaiona kwamba itatusaidia kuanzisha viwanda Kilifi County vya kutengeneza makaa ambavyo vitatengeneza nafasi za ajira. Tujue muhogo kutengenezwa makaa, hivi leo tumejua vifuvu tunaweka tu, tukipata moshi kumbe unaweza kukitengeneza ukapata makaa. Tunashukuru sana. Aikari kuma Mwarakania arĩa mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa gũthondeka makara maugĩte gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũmateithĩrĩria hanene kwĩyeherania na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera rĩrĩa marahũthĩra ngũ. Tunashukuru kwa ajili ya mafundisho haya kwa sababu tulikuwa tuna shida. Tunapika na kuni, moshi, kila kitu. Ukitoka hapo kupika basi umejaa macho, yamejaa uchafu, yamejaa machozi. Lakini mafundisho haya yametufanya tukitengeneza haya makaa ambayo tumefundishwa hatutakuwa tena na moshi wala nini. Jerifotera Inoro TV, Jetagwo Mogai wa Mwaura.